Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na ndoka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti ici maracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti ici cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni ndagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku utari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Njitikiria ngugeithie mwiroreri wa Kate Jijo official na ngucokerie ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gukorwo wi murata witu ugetikira gukorwo ugitunyitirira hindi ria tuoka na twekira kindu tukamenya twina arata na ni mwiroragire indo citu mugatwandikira message tuhurira thimu. It has been overwhelming. Ngai witoro murathima na mwike wega. Thengio muno ni support ire muhete Kate Jijo official family. Ngai witwa murathime na riu nituoka o ringi na tutanoka kana itanaingira thini wa tabarira muthenya wa umuthi ni ngwenda gucokeria ngatho we mwiroreri witu ni tondu ni ndokire haha na ngikwariria na ngikuririra ngikwira ni tukwenda mutungatiri witu Reverend Muriithi agie na wabici na ni munyonetie wendo wa magegania na ngwenda kumutangathira muthenya umuthi ati mbeca cia wabici twinacio na ni turarihire wabici na no tugukimuonia uria turekire na riu wabici yo mundu ngienda gugiuka no okire akuite gati gake tondu gutikiri na giti ona kimwe na ngwenda gucoka o haha ringi ndimwapirire o ringi rekei tugurire mutungatiri giti rekei tugurire mutungatiri kametha rekei tugurire mutungatiri basically rekei tumuthondekere wabici yo. Let us own it. It is ours tondu mundu ni ariumaga kuria uma agoka kona mutungatiri akahota gugikara hau anyue gikombe kia mai mutungatiri ni arihotaga gukinyuo na gacai tondu ni mugwitikania nani ti handu hothe mundu agiru ni kuria na ti andu othe magiru ni gukurugira na maundu macio mothe ni tugukimarora ni undu wa Ngai na no tugiguthondeka wabici ya mutungatiri nigetha undu ucio ukigocithie Ngai witwa murathime muno ni tondu wa kumukaira mugetikira kuigua na ni turakirihire wabici na Ngai witwa murathime no tukumutwara ho nigetha tumuonie ndige kumuhe ng'ano cia marimu ni tukumutwara ho muone na mugitwire kana ni turakirutire wira ukirio mwega tondu Ngai witwa kiri mwega na ni handu very convenient handu mundu wothe angihota guka. It's a central place mundu handu hothe angihota gugiuka. We ungigwa no wende tu guthi na mbere na gutuma uteithio waku ndaguthaitha witikire tu gutuma uteithio waku ona namba ino turahuthiraga yakwa
witekere gutema uteithio waku tutiganetie na tutigikinyite ho tondu ona twakiri ha wabici no tugukienda maundu mangi na ni tondu ni project itu ino nigetha mutungatiri witu kana Reverend Mureithi akigie na handu na ndikimumenyithie andu a Nyeri mukiri arathime tondu kuma muthenya wa Sunday dio kana mukiona video ino ni Sunday ni gakorwo hitukite riu twi Nyeri na mutungatiri ni egugikorwo akiri Nyeri wewe mwena wa Nyeri ungigwa ni ukuhota guthie kumukinyira no uthio mukinyire na wewe mwena wa Nairobi nawe ungigwa ni kwenda gucera no gicere nigetha undu cio ukiagirire Ngai to murathime thengio ni tondu wa support nene mukeoretwo mugituhe tukarehe muthuri ugwitwo Mr Njoroge o haha mukamuhe support nene na mukamuhurira thimu mukimuragia ciuria thengio muno tondu akiri muthuri ugiturutite maundu maingi muno onake na gukunyita ugeni riu twambiriria video ino uginya hindi ria turimirikia Ngai to mwike wega na murathime na muthenya wa umuthi twi haha haha gwiraga ni Idyllic Hotel haria tukaga tugakiria kanyama gathaka muno na niyo magituhete support muthenya wa umuthi ungienda kuria kanyama kega ukaha Idyllic ungienda kiharo gia gwikira uhiki kana gia gwikira maundu maria ungikienda makambuni ni urenda gutwara andu aku handu ungienda nyumba cia gugikoma irio guku na guku gukiri kwega guku aria moka guku matitunagio mitwe koguo ni kundu gukiri kwega na ona mahei full support na ni wega ni tondu inyue mukoretwo mugiuka mukauga twaku tuonire guku gwa Kijijo na ningiwi ni mugikoretwo mugigikwo o maundu mega karibuni sana kuma ri twambiriria video ino ginya hindi ria turimirikia na Ngai witu akimwike wega Mr Njoroge. Thank you. How are you? I'm good. Hey, long time turigaine last week Part 1. But one? Yeah, I think so. Twaikara. Yeah. Karibu sana. Riu ona ndigociria ni gukukaribisha to riu guku ni mucie. Guku ni gutuikite mucie. Niguo. Na nigenete tondu ni hurirwo thimu ni andu aingi muno na makanjira ngugeithie. Me guku thiini wa bururi na ngimenja wa bururi. Andu a US ni mandumite na ngeithi. Andu akuria mwena wa Germany ni mandumite na ngeithi. Netherlands ni ndumitwo na ngeithi. Australia ni ndumitwo na ngeithi. Njuke ngugeithie kindu kiria matananengera no kindu gia kugure matinane. Na ni magikenete makanjira turehere muthuri ucio maita maingi ni atubundithitie maundu maingi muno tutaroi na no tuguthi na mbere kwibundithia riu ndirameraga atiriri amwe in fact ni mo mapuarekaga ndambiriirie riu no gatukwambiriria riu niguo ndiraigua tondu mundu akithi kwene ni ambaga gukiroranga ukihana atia ngwenda geithie eroreri itu Kijijo Official tondu ni njue nawe ni magikuhurire thimu na ria angi magigukinyiraga ona mo marakuhurira tukiguago haha umageithie tucoke tuingire direct ni wa tabarira itu muthenya wa umuthi njitikiria ngugeithie mwiroreri wa Kijijo Official family nijitagwo Njoroge na ningenete muno ni ndu wa support yanyu ya gututhikiriria subscribe gushare tondu ni njui andu aingi ni maciite video iria tukoretwo tugika na show iria tukoretwo tugika na ndimwire nie ndi thayo ni tondu Ngai ucio mutumbi ni anjikite wega ona kuma gwitu akorwo ndikiri guku gakinya guku ni guoko gwake ni gukoretwo kuri iguru riakwa ningenete muno ningwenda gucokia ngatho ni undu wa mwiroreri na muthikiriria wa channel ino ya Kijijo Official family ni undu wa gukorwo mwi hamwe na ithui ona ni hurirwo thimu ni andu aingi muno especially kuma nja ya bururi ni makoretwo me so much supportive ni tondu hindi uraigwa wari undu mundu agakuhurira thimu kana agacokia kana agathi gwa comment section na akaria ni tukenaga muno ukerorera na ugatwira kaundu ni itha ndunakena ni ithe no akena ugatwira no ni gucokia ngatho tondu video icio twikite thutha igiri ni itikoretwo na mundu wa kwaria maundu negative maundu mothe makoretwo me positive thengi muno ndacokia ngatho ni andu aria mekuria mwena wa Norway nyina wa Mau na ni gucokia ngatho ni aria mekuria US Qatar, Dubai, Saudi Arabia na generally hapa Kenya ni aingi muno angi me mathibitari ni marajeta na ni maiguite riu kwa saina turekire thutha ya deliverance ni maiguite that the deliverance they want ithengi muno
na mwene hinya aroke mũrathima. Amina. Riu nguga uguo tu no tuthiaga tugikithomaga o muthenya na he mundu raugire atiriri ati ni uhakite nderu ndai ngwiciria no anga ndagikuhĩrĩirio nĩ ndai nĩ kamera na rĩu wona haha tũkĩoyagĩra hena wetha njega na ũtheri ti ũrĩa ũracaini wahota kuona rĩngĩ mũndũ ta hake na ngĩrĩ na nderu nyingĩ rĩu igagĩtuma na mũndũ akona ta ci njirũ mũno na njirũ yakona ya mũtwe ĩkoragwo ĩ njirũ biũ nĩ black na ũndũ ũngĩ ngwenda kuga ũnjĩtĩkĩrie njuge ngũbia ĩno mona ti kĩremba mũndũ akanauga ndĩ mũkũrinũ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai na ndĩ ndungata na andũ arĩa othe marutaga magongona ma gũthĩnjĩra Ngai nĩ mehumbagĩra mĩtwe yao nĩ merĩtwo matikanaige njuĩrĩ yao ĩnguũrie rĩu mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo arĩ mbere ya Ngai kana agĩtungatĩra andũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ehumbĩrĩte. Kwĩhumbĩra mũtwe kuonanagia wĩ rungu rwa watho na nĩkĩo wonaga nginya thigari ona angĩkorwo atauma ngũbia one mũnene wake aguthũkagĩra ngũbia na agekĩra na akamĩthondeka akaiga kĩrauni wega nĩ kuonania rungu rwa watho. Kwĩhumbĩra mũtwe kuga atĩrĩrĩ ndĩ rungu rwa watho. Rĩu nĩkĩo ngĩhumbagĩra mũtwe ndiĩhumbagĩra nĩ gũkorwo ndirĩ kĩrema mũtwe rĩu nĩ kuonania atĩ ndĩ rungu rwa watho ũrĩa hunjagia. Rĩu rĩ na andũ matigiragio gũgĩciria ũrĩa mekwenda na nĩ ngũcokia ngatho mũno tondũ andũ nĩ makoretwo me very positive thĩinĩ wa ndereti iria twĩ nacio na ngaigua makiuga tũrehere mũndũ ũyũ harĩ ũranjũririe ma rĩu agoka rĩ rĩngĩ ndiramwĩra nĩ egũka na rĩu no nginya gũkorwo he kaũndũ watũrehera ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩrakena nani thomete maũndũ maingĩ na reke njuge ona nĩ mathaa matangĩtwĩtĩkĩria ũhoro ũndũ ũngĩthiĩ na ithaa nginya hwainĩ tũrĩ o haha na ndinoge na ndinine ũhoro na ũndũ wa magegania Ngai nĩ anjĩkĩte wega tondũ niĩ ndiandĩkaga ũhoro ndikoragwo ndĩ na reference atĩ he handũ ndĩrarorera Ngai akoragwo ekĩrĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ciothe ndĩraria ũhoro nĩwe ũwĩkĩraga awĩkĩra kauga uga ũũ onokorwo ti mũgambo anjarĩria naguo rĩ roho wake ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ nĩwe ũndongoragia uga ũũ uga ũũ uga ũũ. Rĩu mbere ya maũndũ mothe njĩtĩkĩrie nyambe he kaũndũ ngwenda kwamba kuga na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ngwamba njarĩrie ikundi ithatũ ndĩmakinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha rĩrĩ tondũ twahota kwaria twarie ũhoro ũcio ume kana ũriganĩre na ngorio kĩũria. Ngai nĩ arĩ na andũ atatũ aumĩte thutha na andũ acio atatũ marega kwĩmenyerera guoko kwa Ngai nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ mũno igũrũ rĩao na andũ a mbere nĩ mũndũ wothe minister of the word mũndũ wothe ugaga I'm a minister of the word of God mũndũ wothe ũgwetaga kiugo kĩu akauga we nĩ minister wa kiugo kĩa Ngai amenye ritho rĩa Ngai na guoko kwa Ngai nĩ imarorete na ikamauma thutha. Mũndũ amenyere mĩthire yake ciugo ciake ciĩko ciake mĩkĩre yake ya maũndũ nĩra inspectwo nĩ Ngai we mwenyewe. Ikundi gĩa kerĩ nĩ kĩa aini arĩa mainaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai atĩ nĩ Ngai maragocithia. Mũndũ amenyerere angĩkorwo rwĩmbo rũu ũinaga rũtigũtwarana na ciĩko ciaku tigana na nyĩmbo icio thiũkarute wĩra ũngĩ thiũkaine nyĩmbo cia secular na ũiganĩre tondũ nyĩmbo icio iria tũracina tũkaga gwĩka ũrĩa cirauga nĩ Ngai tũraconorithia nĩ roho wa Ngai tũraruta nguo tũkamwanĩka hĩndĩ ĩrĩa waina rwĩmbo ũkera andũ ũgacoka ũgakoragwo ciĩko-inĩ itarĩ njega ciĩko cia waganu nĩ kũcambithia Ngai akarakara. Gĩkundi gĩa gatatũ nĩ andũ arĩa anene mena itĩ nene cia gĩsiasa cia thirikari andũ mandagĩtarĩ andũ acio anene maigĩtwo especially in public offices memenyerere tondũ andũ a Ngai aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte andũ aingĩ magate mwĩhoko andũ aingĩ magakua kũgerera moko-inĩ ma andũ acio. Kũrĩ andũ aingĩ makuĩte magereire moko-inĩ
ma madagitari ni kuri andu ingi makuite magarie moko-ini ma andu aria mena ite thirikari-ini na aria mahetwo office thiini wa sector cia thirikari andu makaga ngai ni tondu wa andu acio ni undu wa undu ucio ndumiriri ino imukinyirire o mundu emenyerere hau ari amenye twaga gucenjia kumagia ndagika-ini ino turari twaga gucenjia ngai ni egukorwo kuoko gwake akurituhitie muno na ari nyitaga mwaka igathi akanyita akaigathi nginya nina ruciaro ruru ruothe thengiu muno ndumiriri ambe makinyirire message hana uguo na message ino ri ni ukangite na ona tukiragwo kwi magetha ni mwaka wa magetha ni mwaka wa kurathimwo ni ngai ni kuraringana na riri ni kiuhandite ni kuraringana tondu no nginya gwiko utanagetha githi ndukihandite no nginya ko ni uhandite ni kiriu uhandite ni getha ugethe tondu ni hari na ruo runene muno wandu maturite matungateire ngai magacoka magakorwo andu acio matire na uhuruko mundu ucio akiuma thi ni ruo rutheri ni kucangirwo mbia cia thibitari na mundu ucio araturite atungateire ngai ni kuonania atiriri ungiona undu ta ucio wikika ri no nginya ukorwo umenyete ngai ni arakoretwo aumanwo na mundu andu aria othe manakua ndungata cia ngai na ni njarĩtie uhoro ucio ringi marĩkagia wĩra ngai akamahurukia wega matari na stress kuhinda riria kinya ya kuhuruka ri ti nyama cia ndungata ya ngai rogotagwo na guku bara na iciko cia muini urainaga nyimbo cia kugoca utuikage aracangirwo mbia cia guthie India cia gwikanga atia mathina ta macio tuiguaga hindia mundu gwitwo Haruni muthinjiri ngai akuhiririe hinda ria kiarikia wira ri ngai erire Musa wira wa Haruni no wathira moyo mutware kirima-ini maure nguo uhumbe muriu nguo nigetha atuike muthinjiri ithenya ria ithe Musa agikua ri gutiari na erirwo ita Joshua riu we ni ukuhuruka ita Joshua omwamure riu ri twarora haha ri ukona ikuiria andu a ngai marakua ri ni kucironania kabisa gatarari kega between ngwataniro ya mundu nau na ngai mundu ucio na ngai oguo ri ndumiriri ni makinyire mathondeke njira ciao mathondeke mithire yao ati ona korwo no muthenya waku gikinya korwo no gugikua ri ugikue wega uhurukite tari na mbara twenyihirie ngai twathikire ngai tondu ngai ndari kindu kingi arabatara na ni ngoretwo ngiaria muno uhoro wa wathiki na wathiki niguo kwaga gwathika nikuo guciaraga maundu mothe moru nuona thina uria tuhitukagira nuona tiri ukurumwo tiri kurumwo na kurega mundu ndwaregire mundu ni undu wa kindu kingi ti ati mundu ari mucongi ti ati mundu ucio ndari mukinyaniru kiria giatumire mundu aregwo ni tiri ni undu wa kwaga gwathika tu keinde mwire na muthikiriria witu aigue horo uyu ati kiria giatumire tiri kuma kiambiriria urege mundu na mundu agie uthu na tiri ati nginya tiri uyu ni kuuthaitha tuthaithaga nigetha utuhe gia kuria ni kuuthaitha tiri uyu ni kuuthaitha tuikire bataraitha tuhure ndawa tucokanie turime no gakorwo nginya at the end of the day gutire ringi kindu twa achieve thiini wa tiri uriku ni hathara tondu tiri ucio ni waturegi tiri waturegire niki ona gutuke otio tupikire nyuma nayo ri no ujitikirie tu nigetha mwiroreri aigue amenye niki giatumire tiri urege mundu tondu ni tuhunjeirio ni tutaritwo na tukerwo tiri ni uregaga tiri ni uregaga mundu tiri uregaga mundu niki tumenye kuma kihumo gia tiri kurega mundu ri mundu aregirwo ni tiri niki nigetha tuingire point iria ngai arenda tuingire ri no nginya twambe tumenye niki mundu ucio ekire nigetha tiri umurege no tuthome thiini wa ibuku ria kiambiriria ithatu muhari wa 17 tuthome muhari ucio kiambiriria ithatu niyo Genesis kiambiriria ithatu bado topic ino ri ro turaria ri no ukufiti riri topic itu yo muthi
tondu nĩ wega gũthathaũrania gũthathaũrania maũndũ nĩgetha nginya mwĩroreri rĩ we mwenyewe rĩ agĩkinyũkia ikinya rĩake nĩ ithe nĩ gũtungatĩra Ngai kana gwĩka maũndũ make rĩ amenyage atĩrĩrĩ tuorĩire kũ nĩkĩ gĩatũmire tũte njĩra ĩrĩa twarĩ tũgerere from the word go harĩa Ngai arĩkia kũmba thĩ na akĩiga mũndũ mũgũnda-inĩ ta tũthomere ibuku rĩu Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 17 Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 17 Genesis chapter number 3 verse number 17 Genesis chapter number 3 verse number 17 the Bible says nawe mũndũ mũrume ngũkwĩra atĩrĩ tondũ nĩ ũiguire mũtumia waku warĩa itunda rĩa mũtĩ ũrĩa ndagũkanirie ngĩkwĩra ndũkanarĩe tĩri nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ waku ũgũtũra ũrutaga wĩra wa mĩnoga nĩguo wonage gĩa kũrĩa tĩri ũrĩmeraga ria na mĩigua na ũrĩrĩaga mĩmera ya gĩthaka ona kinyie tu hau tukinyie tu hau nĩtũigua tũkwenda tũnyite content ĩrĩa atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire tĩri ũrege mũndũ tondũ mũndũ nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai atĩ nĩ ndagwĩtĩkĩria ũrĩe matunda mothe ma mĩtĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ no itunda rĩrĩa rĩ gatagatĩ ka mũgũnda rĩ itunda rĩa mũtĩ ũrĩa wĩ gatagatĩ ka mũgũnda rĩ rĩu ndũkanarĩe tondũ ũngĩkarĩa nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgakua no mũndũ rĩ ndaigana gwathĩkĩra mũgambo ũcio wamũkanirie kana wamũgiririe na korwo mũndũ ndarĩire itunda rĩu mũndũ ũcio angĩtũrĩte endetwo nĩ tĩri angĩtũrĩte ona ndarĩ kũrĩ mangĩrĩmaga ndangĩnogaga no rĩrĩ ũndũ ũyũ waumana na kĩ waumana na kwaga gwathĩka disobedience na hau noho twagwĩrĩire mũtego-inĩ wa gũkorwo nĩ twatuĩka disobedient of the word na twagũtuĩka obedient tũgĩtuĩka disobedience rĩ thĩna witũ wothe umĩrĩire hau rĩu rĩ Madam Kate mũndũ angĩũra rĩ nĩgetha acoke njĩra rĩ ethaga njĩra na kũu kana acokagĩra harĩa ũrĩire nĩgetha acoke njĩra-inĩ ethaga harĩa ũrĩire njũrĩ atĩ ngũkaga gũkũ ndora njĩra ũguo kũrĩa njũrĩire no kuo njokage harĩa twatereire rĩ noho tũgũcokera ngwaragia ũhoro wa mũndũ wa mbere gĩtũmi kĩaregwo nĩ tĩri na nĩgetha nginya kĩrumi kĩu gĩtũkinyire nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩu na ithuĩ harĩa tũrĩ rĩ nĩkĩ gĩkĩ ta rwa Isiraeli nĩ manengerwo maathani macio Ngai ndarĩ mũkĩgu akĩmane maathani akĩmera maathani maya kana watho ũyũ rĩ nĩguo rĩmũtongoragia nĩguo mũrĩathĩkagĩra na mawathĩkĩra watho ũyũ mwawathĩkĩra nĩ mũgũtũra muoyo no mũndũ rĩ kuma kĩambĩrĩria ithuĩ ti mũndũ wa kũregenyũka ona ũhoro ũcio eigĩrwo akĩregenyũka watho ũcio agĩka maũndũ make eka maũndũ make rĩ Ngai oire itu rĩrĩa rĩamatongoragia mũthenya akĩrĩeheria tondũ itu rĩu rĩarĩ kiugo kĩa watho no rĩu watho ũcio rĩ mũthenya watuĩkaga kĩ watuĩkaga itu ũtukũ gatuĩka gĩtugĩ kĩa mwaki rĩu ũtukũ mehereirio gĩtugĩ kĩrĩa na nĩkĩo kĩamonagĩrĩria njĩra nona ndege ĩrĩera-inĩ ndĩtwaragwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ rĩera-inĩ ĩtwaragwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩ ũguo nĩ amĩonaga angĩona mbere ti kwega ahũraga signal kana aga communicate na andũ arĩa nĩ marĩ gadget cia gũ communicate akamera ndũ coka thĩ igũrũ kwĩna matu kana abambata igũrũ nona abambata rĩu kĩrĩa gĩa controlaga Aisiraeli nĩgetha mathiĩ oro wega rĩ nĩ kĩeherio nĩ kĩeherio nĩkĩ tondũ nĩmakĩremera ingĩkũnemetha ta ĩno rĩ ũhũthĩre kũiga irio rĩ kũigĩra irio ciaku ũkĩrĩa kana gwĩka tũmaũndũ twaku tũrĩa ũreka rĩ wone metha ĩno ndĩrĩ na bata rĩ nĩ kũheria ngũkwehereria no rĩmenya yuma na bata ndeheria wanjia kũhĩa nĩ irio wanjia kũhĩa nĩ thani moko na kũitĩrĩria tondũ rĩu rĩ nĩ ha kũigĩrĩ rĩu Isiraeli monaire hau na Isiraeli nĩ tondũ wa kwĩhia Ngai nĩ macemanire mathĩna maingĩ mũno njĩra-inĩ nginya kũndũ marũmagwo nĩ nyoka nĩ ũndũ wa kwagarara watho ndĩraria ũhoro wa andũ kwagarara watho na rĩu andũ arĩa tũrĩ kuo thaa ici rĩ kĩrĩa gĩatũmire magarare watho rĩ
na mauremereri mokire makirwo no wathirire kirwa gutire tiri watho uria watuthitangaga ni wambaneirio na Jesu mutharabaini ati rugutire watho riu no wambate ruguru ona ikuruke itherero na kwage mundu ungikuria kio na nikio rona riri nginya mundu agithie mundu muhonoku agithie rumuri kana agithi kunyemerea kwa kundu gutari gwake ri atigite mutumia wake ri ndaraigua thithi ni itherero tondu watho gutire wa kumurita athire itherero na watho wari wa gutuhinyiriria watho wari wa guturaga na Jesu arauga atiriri thiini wa ibuku ria Mathayo tuthomere umuthi ni tukuhutagia andu matigecirie andu matigecirie tukaga obituko mamenye ithui maundu maria mothe twaragia we are based in the word of God. Mathayo Mathayo 5 uthome muhari wa 17 Mathayo 5 muhari wa 17 17 haya tuguthoma uringi Mathayo 5 muhari wa 17 Matthew chapter number 5 verse number 17 yeah. Matthew chapter 5 verse number 17 raugo gutoni kuri maroria ni ibuku ririku riri muthomaga ringi na gikuyu matigota kunyita but no manyite idia turakiaria uguo na githungu. It's Matthew chapter number 5 verse number 17 kirikaniro kirauga mutigeciria ati njukite kunina watho wa Musa kana urutani wa anabii ndiukite gucinina no njukite gucihingia. Uguo ri Jesu agiuka guka gwake ndari na rengo ati oka kweheria watho ucio wiragwo no wathirire na ni akanuca we ni akanuca. Verse 18 irauga atiriri ngumwira atiri nama kinyagia riria thi na iguru igathira nginya thi na iguru cigathira gutire kaundu ona kamwe ka watho gakeherio ati gutire nginya maundu mothe mahinge maguo mothe mahinge maundu maria mothe mandikitwo no nginya makaigathia makahinga no riu ri ni twarutwo ati gutire watho kana wanaigua uguo watho wathirire watho okite na Musa Jesu okite na grace na we ni akanuca tondu Jesu ni onaga mbere na ni amenyete ni gugoka mundu ukari uguo ti ati ndoi ni amenyete tondu Jesu ni kiugo kia Ngai na Jesu ti mundu waciarirwo Jesu ni mundu wari kuo nwanyita ni wa tene no gukokire in human form ni ku atiriri ari okuo ni mwiri aheirwo tene ndari koragwo mwiri tene akoragwo in form of word no riri ni acokire akihumbwo mwiri oke physical nigetha andu monekane kana no mamwitike uguo maundu maria Jesu araria haha ri ndararia uhoro ati wa ndagika iyo araria nginya uhoro wa tene na uhoro wa hindi iria goka nginya uhoro wa mwico ni oi uguo ni amenyete nie ni ndiramenya kwi mundu uguka thutha wakwa na ni aririe thiini wa mandiko akiuga atiriri nie njukite na ritwa ria aba na mutinanjitikira no kuri ungi ugoka na ritwa riake no cio ni mukamwitikira niguo Jesu ugire no anyita na nikio ndirenda umuthi ndirenda tuthathaure ngano na thawani tuige thawani kando na ngano tuige hare hagiriire tondu ucio niguo urutani uria ndenda twirute umuthi uhoro wa kwamurania nigetha mundu amenya atiriri ngano niki na thawani niki tondu nduingiri thiini nginya wa kanitha ri ni ta turutagwo atiriri ati ngano ni mundu uri utari thawani ni mundu utari muhonoku nayo ngano ni mundu amuhonoku magakirwo tondu me kanitha umwe ri maikarani atireke makuranire kuu thiini ati riu no wakora mundu ku akihia ri ke ngano na thawani ciki atia sikuranire andu interpret kiugo kiu Jesu ariri atireke ngano ciki atia na nikio ndakwira atiriri muru wa Ngai ni onete uhoro uyu wa kugarurwo kwa watho ni ukagarurwo na ti Jesu eika ti muru wa Ngai eika ona Danieli ni onire katuthome thiini wa Danieli umuthi uhoro wa umuthi ni mwega muno na tuku twara ihenya uthome thiini wa Danieli 7 na muhari wa 25 thomera Biblia na ibuku Danieli 7 muhari wa 25 wiko haya ni 24 no 25 thoma turathoma ibuku ria Danieli
the book of Daniel chapter number 7 verse number 25. Daniel chapter number 7 verse number 25. The Bible says, nore ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩambe rĩthire na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda, no rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake. Ũthome 25. O 25 okay, nĩyo ngũthomete. Nĩ wathoma atĩ nĩ akageria gwĩka atĩa kũgarũra kĩ ciathĩ na mawatho. Ũguo rĩ nginya Danieli nĩ onete ũndũ ũyũ atĩ he ũgoka na nĩ akagarũra ciathĩ na mawatho. Ũguo the whole thing ya gũkorwo andũ marutĩtwo watho-inĩ, meherio watho-inĩ, meherio kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, ũhoro ũcio nĩ wonekane. Na rĩu ngwĩre kĩhunjio kĩrĩa twahunjĩirio rĩ na ti kwenda gwitũ nĩkĩo twakorire. Nĩwanyita gĩkĩhunjio. Kĩhunjio kĩu twakorire rĩ nĩ gĩa gũtweheria watho-inĩ na gũtweheria kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai. Nĩwanyita? Tondũ rĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa Mathayo nĩho kĩrĩa gitũ kĩrĩ, nĩho ground itũ ĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 13 ũthome mũhari wa 24. Thome ĩno. Okay. Mathayo 13. Mathayo 13. Mathayo 13 verse number 24. 24. That is Matthew chapter number 13 verse number 24. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ingĩ akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Na rĩrĩa andũ marĩ o toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindie ona rĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra. Igue rĩu nĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrarutana, arauga atĩrĩrĩ, ararutana ũhoro wa ũthamaki, atĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ wathire akĩhanda mũgũnda wake, akĩhanda mbegũ njega. Naguo ũtukũ wakinya rĩ gũkĩgĩa na thũ, nayo thũ ĩgĩũka o mũgũnda ũcio. Naigua o mũgũnda ũrĩa ũhandirwo ngano rĩ, ũhandirwo mbeũ njega rĩ, nayo thũ ĩgĩũka ũtukũ ĩkĩhanda kĩ mbeũ njũru o thĩinĩ wa kĩ wa mũgũnda ũcio. O wa mũgũnda ũcio. Ũguo hena mbeũ cigana? Igĩrĩ. Na si mũgũnda ũmwe, the same farm. No ahandi ti mũndũ ũmwe. Ũyũ mwene mũgũnda ahanda mbeũ njega, nake ũrĩa ũrĩ ũthũ nake ahanda mbeũ njũru thĩinĩ. Nĩ tũkũmenya mbeũ nĩ kĩ? Tathi na mbere mwari wa 25. Aya, na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindie ona rĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra. Thũ nĩ yoka nĩ yahanda. Nĩ tũikũrũke thiĩ mwari ũcio ũngĩ. Na rĩrĩa nguha ciamerire igĩciara rĩ, hĩndĩ ĩyo itindie narĩo rĩkĩoneka. Ona rĩo rĩkĩmera. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindie rĩkiumire kũ? Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ naniĩ wekire ũguo. Nacio ngombo ikĩmũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye tũrĩcokererie hamwe? Nowe akiuga aca, nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindie mwarĩmunyanĩria na ngano. Rekei ikũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha. Ona hĩndĩ ĩyo ya magetha nĩngera agethi, ambai mũmunye itindie mũrĩcokererie hamwe, mũrĩohe itĩa cia gũcinwo, no mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa. Thank you. Rĩu ngwenda ũthikĩrĩrie haha. Ũyũ nĩ mũgũnda na wĩna ahandi igana. Erĩ. Mwene mũgũnda rĩ ahanda mbeũ njega na thiĩ, naguo ũtukũ rĩ guoka thũ yake, nayo yahanda kĩ? Yahanda mbeũ, no mbeũ ĩrĩa ahanda nĩ mbeũ ĩtarĩ nje. Jesũ akĩaria rĩ, we nĩwe mũhandi wa mbeũ ĩrĩa njega, na mbeũ ĩyo njega rĩ nĩ ũhoro ũrĩa atigire ũhunjanagĩrio gũkũ thĩ. Thĩ nĩyo mũgũnda.
nwanyita thĩ nĩyo mũgũnda nayo mbeũ rĩ ĩrĩa Jesũ ahandire rĩ nĩ ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa atigĩire arutwo ake akĩmera thiĩ thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo au arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru na mũcoke mũmarute ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Mathayo 28 mweri wa 19 na 20 mũcoke mũmarute kũrũmia maũndũ marĩa ndĩmwathĩte ũguo Jesũ kĩrĩa endaga gĩthiĩ gĩkarutanwo rĩ nĩ kĩrĩa we athanĩte tondũ we nĩwe mũhandi wa mbeũ ĩrĩa njega ũguo endaga mbeũ ĩyo yake ĩthiĩ na mbere kũhandwo mũgũnda no thũ ĩngĩ ĩgĩũka thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda injiri ĩngĩ injiri ĩtarĩ njega itindie rĩu itindie rĩrĩ tũtindaga tũkĩigua itindie rĩ nĩ injiri contrary kana mũgarũ na injiri ya Jesũ na ĩgĩũka ĩkĩgathĩkwo o gũkũ thĩ rĩu injiri nĩ cigana injiri nĩ igĩrĩ ihunjagio gũkũ thĩ ngano ĩkĩruta thuna ĩno ĩkĩruta na ĩno ĩkĩrutanĩire ũndũ ũmwe rĩu aruti a wĩra makĩũria atĩrĩrĩ tũkamunye aca makĩrotiga tondũ mũgĩthiĩ kũmunya mũkũmunya ngano tondũ rĩrĩ no menya nĩ ihanaine rĩu thawani na ngano ikorwo ihanaine ndũngĩcitofautisha nwanyita ona itindie rĩ itindie nĩ kĩhuti kĩngĩ gĩkũraga rũĩ-inĩ kĩhana kĩmera kĩhana ngano nĩ tĩgĩthanjĩ no mũmerere wakĩo na ngano nĩ ihanaine ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire gũtofautia atĩ kwahoteka mũkĩmunya itindie nĩ mũkũmunyanĩria na kĩ na ngano ũguo injiri ĩno harĩa yokire kwarahũkĩra rĩ ĩngĩathogothirwo ĩngĩathũkirwo yo ĩngĩathũkire yothe akĩmera tigai tondũ ihinda nĩ rĩroka nĩ ngatũma agethi nĩgetha mahote kũmunya itindie tondũ ta rĩu rĩ maciaro maciarwo rĩ ta rĩu ngano rĩ na thawani rĩ cimenyekanaga ciarĩkia gũciara tondũ nĩ ũkora ĩno ti ngano kana ĩno ti rĩrĩ nĩ itindie nĩwanyita rĩu hau hena possibility kana hena ũhotekeku wa kũhota ku differentiate ĩno nĩ thawani na ĩno nĩ ngano na hau nĩho tũrĩ rĩu harĩa tũrĩ tondũ Jesũ arauga atĩrĩ nĩ ngatũma kĩ agethi na ndũkariganĩrwo ndararia ũhoro wa physical mũgũnda wa gũkũ thĩ araria ũhoro wa ũthamaki nĩwaigua harĩa atĩ ũthamaki wa igũrũ ũhananĩtio ũguo nĩ ũthamaki no nĩ auhanania ũguo ndararia ũhoro wa mũgũnda literally araria ũhoro wa ũthamaki no nĩ auhanania rĩu akiuga nĩ ngatũma agethi rĩ tiwe ũroka kũgetha nĩ agethi agatũma na agethi acio nĩo ithuĩ mũndũ wothe ũrahunjia injiri ya gũcokia kĩrĩra kĩa Ngai mũndũ wothe ũrahunjia gũcokia maathani ma Ngai na nĩ ndĩrera andũ nginya kũrĩa ndĩrahunjia tondũ nĩ nyumagaraga gũthiĩ kũhunjia to mitandao-inĩ nĩ thiaga kũhunjia matũũra-inĩ maingĩ nene ĩrĩa njikaraga nĩ hunjagia matũũra-inĩ ngera andũ rĩrĩ nĩyo ihinda na ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩ nĩ rĩa kũhunjia ũhoro ũrĩa wa ma nwanyita tondũ injiri ya maheni rĩ nĩ yaingĩririo kanitha-inĩ na nĩwe hunjagio thaa ici na ũhoro ũcio rĩ nĩ wonetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jude arĩ mũrũ wa nyina na Jesũ nĩ awonete nĩ onete ũhoro ũcio na tiga Jude Jesũ we mwenyewe nĩ amenyire rĩgĩa thongomana na agĩtũmana na nĩgetha tũmenye kana he andũ matonyire injiri ĩno gũtonyia injiri ĩtarĩ njega rĩ ndĩrenda twambe ground ũhoro ũyũ maandĩko-inĩ nĩgetha nginya mwĩroreri na mũthikĩrĩria amenye tũtiraria ũhoro ũrĩa tũrutĩte mũtwe wĩ haha na kwahotekeka maandĩko macio na rĩngĩ ndũrĩ wathomerwo ta rĩu nĩ ngĩruta na ũhoro wa watho ndũrĩ wathira rĩ andũ aingĩ maugaga watho nĩ wathirire wamahumbũrire kamwĩra atĩ thĩinĩ wa watho ũyũ ũrerwo nĩ wathirire ta njĩra ũmwe tu tũngĩeheria thĩinĩ wa watho wa Ngai ũnjĩre ũmwe nĩ ũrĩkũ ndũkanatharie ndũkanaiye ndũkanoragane mũrenda tweherie ũcio kana ngamũria atĩrĩrĩ okorwo nĩ mwena-inĩ wa kĩrĩra rĩ tondũ Ngai akorwo na indo cigana iria tongoragia andũ nacio indo cigana maathani kĩrĩra na kĩndũ gĩtagwo matuĩro ma cira nĩ tũrĩruta na ũhoro indo icio ithatũ maathani kĩrĩra matuĩro ma cira na nĩcio ciatongoragia Aisiraeli ona Ngai akĩaria augaga atĩrĩrĩ tũrai mũrũmĩtie maathani makwa na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira wa kĩhoto tondũ kũrĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai nĩ cira wa kĩhoto
no muthi nginya kanitha-ini iria turi utina cira wa kihoto kihoto kia mundu ni physical appearance na what you have kiu ni kihoto giaku thaici na to kanitha nginya magoti-ini maitu ma bururi na to bururi witu wa Kenya even other countries kindu kiria kiramurikwo physical appearance kana what you have in your pocket kiu niko kirarorwo na nikio kideterminaga the justice nikio kideterminaga the judgment okondo ri kindu gutire justice onokorwo we ni urahitiirio mana nduri kindu muhuko waku mandirakwira ukomagerio cira ugatuika ni mundu ndaiguire uga atiriri na no mundu munene ngeigua uga cira ri macira makoo mari mathini macira ni mathini tire gitonga kiohagwo we urona gitonga kiohetwo aca umuthi uyu ri thiukarute tubituko tungi turutagwo ni andu aya anene giciaca-ini thiukarute wone kandu kurara thiini no coke uthitangirwo undu munene no mundu ucio araruma nginya andu ane thirikari-ini ageka maundu manene no ndoragio tondu ena ki ena mbia umuthi uyu kiti no nyitwo ndare borithi no we no aye kunyitwo arare kundu kurithu tondu kindu kia mbere oko ni haria tuga ni indo igiri iroragwo physical appearance na tukarerwo kindu kirigi what you have riu ni physical atiriri ona tungigithia andu ngukirwa njoke thutha kitia hituke niguo itikio kemuna ni ambingire kemuna nikororagwo physical ona tungithie koguo we kamwiri ni kega we kamwiri ni kega na ikunywa ndimu andu othe ri ni maiganine he Ngai no maitho-ini maitu ri ni tuonaga uyu ni mwega uyu tukora ti mwega no maitho-ini mangi ni tuiganaine ni wega kwenda andu othe riu ndenda kuga atiriri Ngai aragia horo indo cigana na Ngai ni indo cigana na ndari igua kindu kingi makiria maicio mathani kirira kia watho na akari horo wa kindu gitwo matuiro ma cira atiramera ati mathani makwa iria ciakwa cia watho matuiro ma cira wa kihoto no mo muriru magirira thiini wa maundu ma Lawi 18 ungianjiria muhari wa 3 ati maundu macio ri mangirumirirwo ni mundu ri no mamuturie muoyo maundu maigana matatu Ngai ni maundu matatu maturagia mundu muoyo na korwo twahota kunyita maundu maigana matatu twatura muoyo ti Ngai cia nduriri watho wa Ngai ni kirira kia Ngai turenda kindu gitagwo mathani ma Ngai torati sheria na kindu gitagwo hukumu ya haki no ni mari nicio muoyo gwe ona bururi ri ona reke tuke hari hanini biu thi mucii ri no uturi utari mawatho ndungitura utari watho niko kungikara utari watho gutire tamaka no riu ni twahingicirwo muno tukionio watho ni wathirire watho wa Ngai how do we live anyway atiriri ngurie kiuria tondu Ngai ni ugete ndukanathari ni akirite riathani ndukanatharie ri riu acoke okeuge riu tondu mwaremwo ni kurumia mathani riu thariai hanini kana mutharia hanini thariai hanini thariai hanini atiriri Ngai etagwo Ngai nduire na ni ngoretwo ngira andu Ngai ni nduire ndacenjagia na mutugo niguo cenjagia unduire nducenjagia na nikio rona atiriri nginya Agikuyu ni macenjirie tondu Agikuyu ti unduire makoragwo naguo ni mutugo no Ngai ni nduire na etagwo nduire tondu uria augire kiambiriria nginya muico ndagacenjia uria ukire akinengera Musa mathani amatorire Israeli mamatongoragie ni uranyita wega nginya riria thina iguru cigathira nginya ri thina iguru igathira tondu tutiathoma nginya riria thina iguru cigathira nekita oma nginya riria thina iguru cigathira gutire kairia kai ni kuga atiriri nuno ule mundu andika ai gaturumu ka iguru na ndire kangeherio no ituike ero simoro ero kana Gikuyu ria twathomaga a e i o u no riu atiriri kau gatikeherio kana gakururo gati hakuru gatiri ni ti uria wandikaga ugekira gakuru haga kuri ni titi ero kau gatikehera ati nginya maundu maguo mothe mahingio ni twacoka toka twerwo watho ni wathirire naguo turia tuthathaure ngano na thawani itindie turige kando augi nio mena itindie
aya katari ene itindiĩ augi ti watho tondu watho hatiri andu wi mugarure no augi ri ona ndũraigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka ĩrakiuga atĩ nĩ ũhũthũ thĩ na igũrũ cithire it is much possible atĩ igũrũ na thĩ cithire gũkĩra kairia kamwe ke watho-inĩ kehere na nĩ twĩrwo nĩ wathira rĩu titindiĩ rĩa handũ nĩguo ma titindiĩ rĩa handũ tũkĩrwo kũrua na kwaga kũrua nĩ ũndũ ũmwe tũkĩrwo mĩthenya yothe nĩ ihanaine na nũĩ mũndũ ũyũ ũrahanda itindiĩ rĩ ahũthire strategy cigana tarora igĩrĩ ahũthire strategy igĩrĩ kũruta mũndũ njĩra-inĩ cia Ngai cigana igĩrĩ ta thikĩrĩria thoma ibuku rĩa Jude ibuku rĩa Jude tũigua ũhoro ũcio Judas nĩyo Jude yeah nĩyo Jude na gĩthũngũ it has only one chapter yes chapter 1 and verse 3 and 4 3 and 4 yeah okay Judas nĩrĩo ibuku rĩa Jude we are reading from the book of Jude and it only have one chapter yep chapter ĩmwe tu na tũrenda kũmenya rĩrĩ kana titherũ ũguo tũrerwo nĩ kũrĩ itindiĩ rĩa handirwo rĩ tũmenye nĩ wahandire reke ũmũthĩ tũmenye nĩ wahandire na tũtikũmenya na kanua kana meciria maitũ reke tũmenye from the word nĩgetha kiugo gĩtũ direct ũũ nĩguo gwathire twĩre haya Judas 1 verse number 3 yeah right yep endwa akwa tondu wa kuigua ndina wendo wa kumwandikira uhoro wa uhonokio uria tugwatanĩire na inyuĩ rĩ nĩ ndĩronire kwagĩrĩire ndĩmwandĩkĩre o rĩmwe ndĩmũmĩrĩrie nĩgetha mũthiĩ ona mbere kũrũĩrĩra wĩtĩkio ũrĩa Ngai aheire andũ ake rĩmwe rĩa kũigana andũ ake rĩmwe na rĩa kũigana nĩ amu gatagatĩ-inĩ gaitũ rũgamĩrĩrio hau ũguo ũhoro ũyũ waheanirwo rĩ waheanirwo rita rĩu rĩmwe na rĩa kũigana atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũka acenjie injiri ĩyo wow atĩ injiri yaheanirwo rĩmwe cokera hau maigue wega cokera rĩngĩ na ũmenye ha heading nĩ rĩrĩ arutani a maheni ĩni heading ĩrakiuga nĩ arutani a maheni endwa akwa tondu wa kũigua ndĩna wendo wa kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ rĩ nĩ ndĩronire kwagĩrĩire ndĩmwandĩkĩre o rĩmwe ndĩmũmĩrĩrie nĩgetha mũthiĩ ona mbere kũrũĩrĩra wĩtĩkio ũrĩa Ngai aheire andũ ake rĩmwe na rĩa kũigana rĩmwe tu na rĩa kũigana ũguo twaheirwo rita rĩmwe rĩa kũigana thiĩ na mbere nĩ amu gatagatĩ-inĩ gaitũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ gwatonyire na hitho andũ arĩa matoĩ Ngai atĩ gatagatĩ-inĩ ga thiriti-inĩ ĩno rĩ ya andũ arĩa matigĩirwo ũhoro wa Ngai rĩ rĩmwe na ya kũigana rĩ nĩ gwatonyire andũ angĩ na hitho nĩ gwatonyire na hitho andũ arĩa matoĩ Ngai andũ acio matiũĩ Ngai andũ arĩa ũhoro wa ituĩro rĩrĩa rĩmanyitĩte kejokere nĩ amu gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ gwatonyire na hitho andũ arĩa matoĩ Ngai andũ arĩa ũhoro wa ituĩro rĩrĩa rĩmanyitĩte wandĩkirwo o tene wandĩkĩtwo o tene thiĩ na mbere andũ acio nĩo magarũraga wega wa Ngai witũ makaũtua waganu na makarega Jesu Kristo owe wiki munene na mwathani witũ acio nĩo matonyire thĩinĩ wa injiri na matonya na wara mũndũ ũroka gwaku na wara rĩ aroka gĩkwĩra niĩ tarĩu mũndũ agĩrĩire gũka gũkũraga gwaku rĩ angĩũka na banga tarĩu ithuĩ tũtiraigua ũrĩa story iragĩthiĩ nyũmba-inĩ ici cia BNB ndiũĩ nĩ ndũ icio BNB nĩ nyũmba cia agendi ithuĩ ndũraigua mũndũ ũcio ũgĩtwarwo kũrĩa nĩ arerwo athi kũragwo arerwo atĩrĩrĩ aramba agatũmĩrwo mbia akerwo nĩ ngwendete akananio rĩngĩ akerwo wĩra magathiĩ akaninwo mũndũ ũrenda gũkũnina na nĩ ngwenda njuge ũũ nĩgetha mũthikĩrĩria wa channel ĩno ya Kit Njijo Official Family aigue gũtirĩ mũndũ ũtegaga mbĩa na ihiga mũndũ ategaga mbĩa na nyama ũguo kĩrĩa kĩingĩririo injiri-inĩ rĩ no injiri no ĩgĩũke twistĩtwo nĩgetha andũ matikamenye na arĩa maingĩrire rĩ nĩ Mari Shababu
injiri matonyire thiini wake wa injiri tondu ta riu ri hindi ya gukwana tonya itoiri ito ici ciatonyaga Kenya ri kuragana ri itonyaga ikionagwo cioka cietwite ahuria biashara igigoka injitute design ira maingira nayo no plan yao ni kunina ona ne meguka makombore nyumba handu maige biashara na marute biashara ona miaka 3 ona 5 no plan no tukabom mukawa uyu na ringiona noguo mararuta nigetha mathigane itura riu uguo niguo gwekikire gwatonyirwo na wara wa muthemba uriku gwatonyirwo na wara wa muthemba ucio andu acio magitonya na thiri tareke tuigue matonyire ni acio na matonyire ku kana Jesu we mwenyewe muru wa Ngai ri ni amenyete thie thiini wa kuguririo mwe kuguririo igire thoma kuguririo igire Revelation chapter 2 verse 1 haya. We're reading from the book of Revelation, chapter number 2, verse number 1. Turetha ni andu ariku acio matonyire nigetha tumenye atiriri kana ni makoragwo na kindu kana ni mari na kindu mabundithanagia tari tumaigue. Andikira muraika wa kanitha uria wi Efeso atiri uria unyitite njata mugwanja na guoko gwake kwa urio na uria ugeragira gatagati ka miti iria mugwanja ya kuhangirwo matawa ma thahabu aroiga atiri ni njui ciiko ciaku na kio giaku ona gukiririria gwaku ningi ni njui ati ndungikiririria andu aria aganu ona ni ugeretie aria meitaga atumwo na ti atumwo na ukona ati ni amaheni thikiriria no rugamia una ndugakire hau uyu aya ni andu a kanitha wa Efeso marandikirwo uhoro ucio na marandikirwo kugerera Johana na mundu waguragia uhoro uyu ri ni Jesu muru wa Ngai we mwenyewe niwe waguririe u aguririe Johana riu ni kanitha wa Efeso randikirwo andu aria me kanitha ucio marero batia ati ni njui gukiririria gwaku ona kwirutaniria gwaku na ngamenya we ri ndungihota kuiguithania na andu aria metuaga ni atumwo na ti atumwo ni wa mageririe ukionania maheni uguo kuri andu matonyire thiini wa kanitha wa Efeso amaheni wow makigira kuu no andu aya Efeso mageria kumathima ri makiona andu aya ti atumwo kuringana na ndumiriria menayo ri andu aya ti atumwo tareke tuone atiriri ni amathiete Efeso kanitha wa Efeso tuone riu ri itutiigua Efeso kwina atumwo maheni na meku reke tuone ni ya thie thiini wa Efeso imwe tuigue no ucio wathire ku ndui ni gutigithukania ngano na thawani nigetha tumenye atiriri ni kirira kiriku giki giokire gigitonyio thiini wa injiri Efeso imwe muhari imwe tu peke yake Ephesians chapter number 1 verse number 1 kuma kuri nie Paulo onie nduikite mutumwo wa Kristo Jesu ni undu wa kwenda kwa Ngai kuri na andu a Ngai aria me Efeso aria ehokeku ni undu wa kunyitana na Kristo Jesu rugamira hau ni ndienda ngwire thiini wa toigua thiini haria Jude toigua kwina andu matonyire thiini wa injiri na wara ithetiguo twathie kuguririo atwira atia ati ni we ni nyonete gukiririria gwaku na ngona ndungihota gukiririria kana kuiguithania na andu aria metuaga ni atumwo na tio no wa mageririe ukiona ni amaheni twathie Efeso twiro ni amathite ku chokero turi ni amathite ku kuma kuri nie Paulo no wathiite ku ni Paulo wathiite uguo no murikitwo ni Jesu thiini wa marua macio ni Paulo murikitwo nwanyita na Paulo niwe wahunjirie injiri iria yokire mugaru na ni ngwari umuthi neitha ni ugwitikira kana ndugwitikira Paulo niwe wahunjirie injiri iria contrary kana against injiri ya Jesu na Jesu ni arauga atiriri ungithoma thiini reke tuthie guthoma ungithoma thiini wa ibuku ria injiri ya Johana ithano wajie muhari wa 43 ni rauga wega ati ni njukite na ritwa ria awa no mutina njitikira no ni kuri ungi ugoka na ritwa riake no ucio mutikamwitikira nyita ha wega kiria kiahuthirirwo ni Paulo ahuthirie indo igiri kuruta andu wega ino wa Ngai Paulo ekire atiriri
ahunjirie uhoro wa Ngai ena andu nja maigite nja arahunjia uhoro wa nyumba o Paulo uyu mwe arahunjia uhoro wa nyumba no ena andu nja aramera uhoro wa thiini no aikarite nao nja ni amarutire nja no amarutite na injiri tathikiriria ni uhoro wa huthirirwo kuruta andu uhoro-ini wow tathikiriria ni wanyita atiriki ni uhoro wa huthirirwo ni uhoro wa huthirirwo kuruta nigetha andu marutwo uhoro-ini Ngai ri ni ari na indo igiri aigite citure ciri cia kunyitithania mundu nake na nicio ciahuthirio ni Paulo kia mbere thoma thiini riu ni tuguthoma thoma na nigwenda tutanathoma tunyitirire o hau tu nigetha ndirikanie andu aya uhoro wa Smart Serve Development Company ni endia a migunda mekuria mwena wa Matu na mwena wa Juja Farm na nguririkanie twina broti kuria mwena wa Matu na itigarite broti nini muno haha ni haria uiguaga ni first come first served broti kuria mwena wa Matu ndagika 7 tu kuma Matu town nigetha ukinye haria Kivandini Masinga bypass ni ndagika 7 tu kuma Matu town na mugunda uyu wi mita 300 tu kuma thiini wa bypass ya Kivandini Masinga bypass ni mita 300 tu ugakiingira thiini wa mugunda broti cirendio ciringi 255 na warikia gukiriha 50 ugakigira kana ukanjiria process yaku ugacoka ukahe mieri 6 ya kuriha broti yaku na warikia kuriha thutha wa ciumia o igiri tu ni ugukigira na title deed yaku no ririkane twaugire mugunda ni title na wakiona kana wakirora mugunda wone ni mwega ugakiaraniria na ithuĩ nigetha ukihote gukigira na mugunda waku oho nguririkanie uhoro wa broti ciekuria mwena wa Juja Farm barabara ya nene ya kuma Juja Farm ukiri ogwo Mwalimu Farm uthie umirite na kuria mwena wa Joska na no ciringi 675 waigirira ciringi 200 ugakiambiriria process yaku no gakeheo mieri 3 ya gukiriha broti iyo na ciothe broti ciina title deed na nigwenda tu wigire na broti yaku nigetha ndukanakiuga ati gatiri ni gagikuhitukire utegukimenya no we aranirie na mundu gwitwo Charles haria namba icio irahituka hau kianda na ona ogwo no ukimakore haria mwena wa Thika haria Naivas haria iguru Equity Plaza nigetha mukiaranirie nao hau gorofa ya kana niho ugukimakora ni wega muno ni nyu mukoretwo mugitwariria na nyu mukoretwo mukigura mbeca cia nyu safe na mwakirikia kuriha no title deed tugu ukimunengereria thank you bwana Njoroge ni tugucokereria ona gwatuika ndirona producer wakwa akinjira mathani mathirire uhoro ndungiota kuyanika na ithari mwetu no ni gwenda hihi tuthie tutirihite uguo nigetha tukihote o mundu ni akunyita haria he hake na kuringana na uria ndiraigua insist muno undu no gwathika na kwaga kwehera mathani-ini ma Ngai na kwaga kwehera kirira-ini kia Ngai ungiaga kwehera kirira-ini kia Ngai watarwo ni wagia na ugi wa kugia na kihoto thiini wa maundu kana matua ma macira ungikorwo na kirira kia Ngai koguo ngwenda o tuthiete ogwo tu concludete nigetha tugicokereria thank you muno riu ngwenda kuga atiriri kiria kiahuthirirwo ri kia uhoro niguo wahuthirirwo kweheria andu uhoro-ini yes nwanyita na ni amenyire atiriri kiria gituritie mundu ni uhoro na Ngai ni amenye niki gituritie mundu na Ngai ogwo nikio kiokire kwamba gwika atia kweherio na gitieheririo in a way mundu angihota kumenya for instance kiria giaturitie mundu na Ngai mature mari ndugu na maturie kirikaniro ri tuthomere tumihari menini thiini wa ibuku ria Thama 17 Thama 17 kethome ha muhari wa jirie muhari wa kenda ukinye muhari wa 12 Thama 17 twambiririe muhari wa kenda tukinyie 12 Thama ni Exodus kiambiriria sorry kiambiriria Genesis okay Genesis 17 pole Genesis 17 verse 9 through 12 turathoma kuma ibuku ria kiambiriria kana Genesis chapter number 17 verse number 12 twajie 9 to 12 9 to 12 yeah aya
Haya, ningĩ Ngai akĩra Iburahĩmu atĩrĩ, nawe ha ũhoro waku rĩ, tũra ũrũmĩrĩire kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩakwa we mwene na mbeũ yaku ya thutha o gwata njiaro ciayo ciothe. Na rĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa mũgũtũra mũrũmĩrĩire gitũ na inyuĩ na mbeũ yaku ya thutha no kinya ya thutha nĩkĩo gĩkĩ, atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wanyu wa mũthemba wa arũme no kinya akarua, na mũrĩruaga nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa ya gĩrima, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũũri rwa atĩ he kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ. Mwana o wothe wa kahĩĩ wĩ thĩinĩ wanyu anina mĩthenya 8 no mũhaka akarua. Mũndũ o wothe wa mũthemba wa arũme njiaro-inĩ cianyu ciothe no mũhaka akarua, o gwata ũrĩa ũtarĩ na mbeũ yaku ũciarĩirwo mũciĩ, ona kana akagũrwo harĩ mũndũ wa kũngĩ na mbia. Mũndũ ũcio aciarirwo gwaku mũciĩ, ona kana ũcio ũgũrĩtwo na mbia ciaku rĩ, matirĩ hingo matekũrua, nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũre mĩĩrĩ-inĩ yanyu gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa tene ona tene. Thikĩrĩria na no twage gũthoma rĩngĩ. Irua rĩ rĩarĩ kĩ? Tondũ thaa ici rĩ twĩrirwo irua nĩ kũgimara, atĩ kũrua nĩ kũgimara. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kũrua ti kũgimara. Kũrua nĩ kũrua. Aca, kũrua ti kũgimara. Nĩ wanyita? No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nginya tũgĩthiĩ kũgimaria, tũgĩthiĩ kũruithia ihĩ December rĩ, tugaciathi kũgimara. Na tũkanĩrĩra nginya makanitha-inĩ atĩ nĩ tũragimaria imwana, tũkanĩrĩra kũrĩa kũngĩ nginya andũ arĩa okorwo nĩ ta Agĩkũyũ atĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩu rĩa gũkĩgimaria imwana. No irua ti kũgimara, kũrua ti kũgimara. Irua kuma kĩambĩrĩria kĩhumo, originality ya irua rĩ harĩ Ngai rĩ yarĩ nĩ rũũri rwa kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Nĩgetha rĩtũre rĩ rũũri mĩĩrĩ-inĩ yanyu, atĩ rũtũre rwĩ rũũri mĩĩrĩ-inĩ yanyu, atĩ Ngai oka rĩ ona rũũri rũu rwakatio ũguo mũndũ rũme atinĩtio akarutwo ngothi rĩ, Ngai ona akaririkana nĩ arĩ kĩrĩkanĩro nau na mũndũ mũndũrũme ndanaria ũhoro wa atumia arĩa mekaga mĩtugo ĩyo, hatirĩ handũ handĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko ũhoro wa andũ anja. Twerwo thĩinĩ wa Iburahĩmu arerwo atĩrĩrĩ, mbeũ yaku ya rĩu nĩ ĩrĩa ĩgoka thutha, mwana wothe wa mũndũrũme kana wa kahĩĩ nĩ arĩruaga na aruage thikũ ya 8, nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩu gĩtũre tene na tene. Ũguo irua rĩarĩ rĩrĩ rĩa kũ-unite kana kuohithania kana gũ-seal kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai, atĩ nĩ twagĩa kĩrĩkanĩro nawe kuma ũmũthĩ. Ũguo maũndũ marĩa mothe ngũkwĩra macirwo nĩ irua. Rĩu tũkire tũkĩehererio irua rĩa Ngai tũgĩkĩrĩrwo irua rĩa andũ, na irua rĩa andũ nĩrĩo rĩrĩ kũgimara. Mwana wa thikũ 8 agimare kĩ? Rĩu tũkĩrutwo irua rĩa thikũ 8 tũgĩtwarwo irua rĩa atĩrĩa rĩu kũruagwo mwana agĩthiĩ form 1. Rĩu nĩ rĩa Ngai. Nĩkĩ tweherio mũbango-inĩ wa Ngai. Na mũthikĩrĩria wakwa ũnjigue, kwehererio irua rĩ nĩ kweherio kĩrĩkanĩro-inĩ, twavithirwo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Rĩu ona Ngai oka gũtũcerera rĩ ndonaga rũũri rwa kĩrĩkanĩro. Mwanyita? Tondũ rũũri rwa kĩrĩkanĩro nĩ iru ithe tũtiethoma maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Genesis 17:9-12 atĩ ũndũ ũyũ wĩkagwo nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ gĩtũre, na tigĩ gĩtũre mĩaka 2. Wathoma gĩtũre nginya rĩ? Tene na tene. Kuga tene na tene kuga tũtirĩ na mũi. Tũkĩehererio ũcio rĩ tũiguire harĩa mũtũmwo rĩ nĩwe wokire akĩhunjia thĩinĩ wa Galatia atĩ rĩu kũrua rĩ na kwaga kũrua rĩ no ũndũ ũmwe. Atĩ kwanza ũngĩrua rĩ Jesu ndangĩkũguna na kĩndũ, ndarĩ kĩndũ angĩgũteithia nakĩo tondũ nĩ warua agathũkia. Atĩrĩrĩ, na nĩ nginya mwĩroreri witũ anyite ũhoro ũyũ atĩ irua rĩrĩa rĩruagwo thaa ici ti irua, tondũ nĩ kũgimara.
na irua rĩtiarĩ kũgimara irua rĩarĩ rũri ũguo tũtirĩ rũri rwa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ twarutirwo kĩrĩkanĩro-inĩ we are not in the covenant of God ũguo ahũthĩrire kĩ irua akĩamba akĩmenya irua nĩrĩo rĩtũragia mũndũ ena kĩrĩkanĩro kĩrũmu na Ngai akĩmenya kwamba kũmunya rĩrĩ akĩeheria irua kĩndũ gĩa kerĩ kĩeheririo twehereirio kĩndũ gĩtagwo mũthenya wa mũtĩro kana mũthenya wa thabatũ ya Ngai tukiehererio tukirwo mithenya yothe ni hanaine ngurie kiuria Kate igiuka kwanyu kore kuri iritu atano ri hikio airitu mugwanja ri hikio mwe twike mutumia wakwa ndina right ya kuga ati tondu riu ni ndirahikanirie kwanyu no njoe muiritu wothe kwanyu thie ngakome nake tondu ni hikanitie kwanyu ni ucio ndanengerwo ucio ni mutumia wa riu nake Ngai muthenya uria amurire ri utuike thabatũ ri niguo thabatũ na ithuĩ tũrĩ andũ na tũtingĩcenjia ona tũngĩgera igũrũ tũikũrũkĩra gũkũ thĩ tũtingĩcenjia muthenya wa Ngai na ithuĩ tũtirĩ Ngai tondu no ngĩcenjia ndũngĩũtheria Ngai nĩwe wamũraga na akaũtheria na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa maathani ri ndanauga ndanaria ũrĩa arĩtie maathani maya mangĩ arie tofauti ririkanaga muthenya wa thabatũ yakwa thabatũ ti ya mũndũ nĩ ya Ngai rĩu twokire tũkĩrwo muthenya wothe ri mundu onaga mithenya hanaine uguo tukamba tukirukio ki kindu gia gatatu kia utherirwo ni irio tukirwo ati kindu giothe ni kiega ungamukira ki ngatho tukionio nginya irio iria cire mugiro ona tungiria gutire mba andu makiingira kuria irio iria Ngai agiritie na akiuga ni mugiro na ngwenda gukwira umuthi uyu andu aria maugaga ati ni a Kristiano ati ni moi Ngai nio mekunene muno na Ngai na nikio turoka gucokia kirira kia Ngai tikia ugikuyu kirira kia Ngai gicoke Ngai ari unite ringi na mundu through covenant yake na through watho wake nwanyita tondu tungiaga gwika uguo ona tutwarwo migumo-ini ona tutwarwo mikuyu-ini na tutwarwo naku na kirikano kiria Ngai igire gia gutura tene na tene tutiri nakio ni wana mutheri nwanyita uguo niguo Ngai arenda naguo niguo muroto wa Ngai na niguo bangite gwika niyo itagwo revival no ri ukagiria revival ithi na mbere no akorirwo ni agakorwo na uhoti wa kurugamia riũa ritikare rucini kana akorwo na uhoti wa kuga riũa ritigathwe hwaini ucio ni ungehota kurugamia na nikio raigua atiriri kuri andu ingi meguthie tĩri-inĩ ni undu wa revival eno tondu andu mareciria revival ri ni kurugaruga tugithiomaga tukingataga ndaimono tumareciria ni revival mageciria revival ri na rĩa marahunjia ũhoro wa revival mathikĩrĩrie revival ti gũkorwo atĩ mwĩna makari manene ma gũthiũrũka gũkũ tũkĩhoyaga tũgĩitaga maguta kila taũni iyo ti revival na revival no ti ya mũndũ revival nĩ ya Ngai tondũ nĩ amĩaririe na tũnua twa nabii arĩa marĩ tene a Isaia a Sefania a Jeremiah a Ezekieli ati revival nĩ kauma na kauma bũrũri wa Kenya bũrũri ũrĩa ũrĩ mũrĩmo wa njũĩ cia Kush ni Ethiopia uguo revival uma ku irauma guku Kenya na revival ri ti kuina na ti kuhoya ni gucokia maathani manjiriria gucokia watho thi ngima tuthamakirwo ni watho na ni kuma Kenya guthie thi yothe wow that is very powerful na uhoro uyu ndungithira na ithari ndungithira turabatara kahinda kanene we tuke twari uhoro wa kirira giki na tondu uhoro uyu ni mawicama na mundu ndiraiguire uga atiriri ikirira giki kia Ngai gicama atia gicama tondu gitihana uria twerirwo na gitiukite uria twerirwo maundu no matatu tu ukorwo ukiiga irira cia Ngai urumirire mawatho na cira utuagwo na kihoto macio tu no maundu maria twagirwo ni gwika Mr. Njoroge ngwenda ugire andu ayo horo tondu mathaa maitu ndona producer tekwenda kuhura witikire tu kuhe andu aya namba ciaku cia thimu ndukanoge niguo mahe namba ciaku cia thimu nigetha kirira giki ni kuri andu mangicemania handu macokanirire handu maigue ithaa rimwe ritingituigana ria kuhe uhoro uyu magwite handu umaririe kuma rucini nginya hwaini maigue manyotoka ni kirira giki koguo ngwenda uheane namba ciaku cia thimu na wire andu aya kwa heri nginya ndagika ĩrĩa ĩngĩ tũrĩ gĩcoka gũkĩonana thengio mũno thengio mwĩroreri nĩ tondũ gũkorwo wĩna ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie na rĩu nĩ twakinya gatiritiri kana mũico wa ũhoro ũrĩa tũkwaragia mũthenya wa ũmũthĩ na ti ũhoro twanina
ohoro twinaguo muingi muno ona tungwaria twarie miaka iri ndungithira tondu ni hindi turawarira mithingi yaguo na njuga ni ndi murekio wa Ngai na ndiukite ni tondu wa kindu kingi ndiukite gucokereria kanitha ngie na kanitha ni njukite gucokereria andu macoke kirira-ini kia Ngai ti kirira-ini kia Ugikuyu kirira-ini kia Ngai uria mwene hinya riu undu uria urabatania ngwira mwiroreri wakwa ni ati tunyite kirira giki na kirira giki ni ndawa ni kirahonania kirira giki ni kiraruta andu ukombo-ini tondu indo icio ithatu nicio Ngai erire Israeli ati cingirumirwo ni mundu no citurie mundu muoyo ni kuri andu maundu mao maracoka maratuika restored mawira mao ni kuri mundu murata wakwa aranjirire enja ya bururi aranjirire kuma ndamuruta uhoro wa kirira na akianjiriria gukirumirira nginya matenda make ni maranjiririe gucoka na ni marorite wow he mundu turaririe nake na ndauma guku ni nguthi kumuona ari o guku mundu ucio arari murwaru na aramunda go cindano ithatu o muthenya cia ruo na ni arabridagi muno na ni confirmira thimu-ini na njira kuma ndamwekirira na aratua kirira giki ni egukirumirira ati nginya ndarari Biblia ni aragurire anjira ni aratigire kubreed na aranjira cindano icio arathecagwo cia ruo ndathecetwo kuma twanjia kuheana kiria na arutire namba yakwa o guku gwa Kate Jijo na ndiramwira nie tindo ciaku ndina bata nacio ndenda go guide na kirira kiria gigukinyia haria kuhonera gwaku kuri twahenio tukirwo kuhona ni mbia tukirwo ciama iringo ni mbia tukiura njira-ini kirira kiu ni gitutete thengio muno njitagwo Njore namba yakwa ya thimu ni 0741 565 881 0741 565 881 thengio muno na mutumbia ro murathima mwathi na mbere gwathika na kuigua uge na watho wake thengio muno. Wow. Thengio muno muno mwiroreri wa Kate Jijo Official ni guikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya rĩu twamĩrĩkia na ni thengio muno Mr. Njoroge ni gũtũhĩkĩrĩra kĩa Ngai na ũgatũhĩkĩrĩra kĩega muno muno na nĩ tũgũkĩbuata tondu responsibility itu no gukifuata kirira giki kirahonia kirira giki kiratuma maundu makiagirire na uria twahunjiirio wa Ngai muritu gwiciria tiguo tukoragwo naguo oro wa Ngai ni muhuthu na wi cama muno na nikio ona muthenya wa umuthi tukurumirira nigetha mwathani atuike maundu mega gukwendithiria muthenya mwega wina kirathimo kia Ngai o nginya hindi ria turicemania video-ini iyo ingi witwa kurathime na gwike wega tura tu urumirire kirira giki kia Ngai nigetha nakio kirira giki gigukure na giguturie muoyo. Shalom, shalom.